Borithi rũhonge rwa mwanya rwa kũrũa na wĩkinaĩ gũikia ngono maobitha a borithi arĩa makuruhanĩtio na wĩici wa ciringi mirioni 72 na oho mahithũkia mirioni 7. Twake makanitha maitu tutigane na bara cia kanitha tondu bara tithwe turarwa members, bara irarwo ni acio mena iguru. Ikundi itiganĩte cia mbeũ njĩthĩ kuma kanitha wa IPCA gũka hamwe na kũiguithania gũkorwo marĩ kĩndũ kĩmwe na thengia wa ngucanio ya ũtongoria ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire kanitha ũyũ. Niĩ ndarĩ mũrugi na mwendia wa njohi ya Chang'a kwa mĩaka 12 no Ngai akĩhonokia. Andũ arĩa marĩ arugi na endia njohi cia ibango kuma mwena wa Naikuru kũmba gĩkundi kĩa Ugali Forum na kĩrĩa muoroto wakĩo nĩ gũkũra arĩa marĩ ũkombo-inĩ ũyũ. Rũrĩa ndambĩrĩirie mawĩra ngĩmenya atĩrĩrĩ, kumbe gũtirĩ mũtumia, gũtirĩ mũndũ tangĩruta, kana wĩ mũndũrũme kana wĩ mũtumia, kana wĩ mũthomu kana ndũrĩ mũthomu. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ Ngina wa Wanduru agĩkũmenyithia ciĩgiĩ gĩkundi kĩmwe gĩa atumia kuma mwena wa Kalau kaunti ya Nyandarua arĩa marutaga wĩra wa gwaka barabara.